Thutha wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mung'ethaniri wake Raila Odinga hamwe na angĩ atano arĩa maramereria matagiturwo kĩa president guthiũrũrũka ituri ciothe cia bururi makiuha mũingĩ o mũndũ akĩenda wĩingĩ. Muthenya wa gũtuithania ngano na thawani nĩ rũciũ. Watu wajitokeze na wapige kura. Kuringana na gatiba ya bururi, mundu niguo gutuika mutongoria wa bururi ni nginyagia na gicunjĩ kĩa 50 harĩ igana gĩa kura iria cigaikio na kuremwo iguru hindi ya githurano kinene. Iguru wa uguo ni nginyagia muhotani egwatire gicunjĩ kĩa 25 harĩ igana cia kura cia president, kaunti-inĩ itanyihĩire 24 harĩ kaunti 47 guothe bururi-inĩ. Kũngĩaga muhotani ũkinyanĩire ikĩro ici ikereka rĩa mbere rĩa gĩthurano, gatiba yendekithĩtie gĩthurano gĩcokerwo gatagatĩ ka erĩ arĩa matongoretie na ũrĩa gũkorwo na kura nyingĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ anĩrĩrwo ta muhotani. Kĩhĩtahĩtano kĩnene nĩ gatagatĩ ka President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wa NASA na gĩgũkorwo gũcokerwo kwa ũrĩa kwahanaga mwaka wa 2013. Awafanye nini au nini? Tutawashinda wapende wasipende. Hindi ya githurano kiu, Uhuru Kenyatta wa Jubilee niwe wanĩrĩirwo ta muhotani thutha wa kwĩgwatĩra kura milioni 6, 172,482 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 50.7 harĩ igana gĩa kura iria ciaikirio gĩthurano-inĩ kiu. Raila Odinga niwe warĩ wa kerĩ na kura milioni 5,339,322 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 43 harĩ igana gĩa kura iria ciaikirio. Tunakuomba kwa heshima kubwa wakati huu sisi kama Wakenya angĩkaiyũkia ũhotani mutongoria wa bururi gũthamaka ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa mĩaka 5 handũ-inĩ hake Raila Odinga rĩrĩ nĩ rita rĩa kana arahũranĩra gĩturwa gĩkĩ rĩa mbere arũgamĩte mwaka wa 1997 na agĩtuĩka wa gatatũ thutha wa muhotani President Daniel Arap Moi na Mwai Kibaki maumanĩte thutha ũguo. Hindi ya githurano kia mwaka wa 2007 agĩtuĩka wa kerĩ na gũkĩgĩa gĩthagathago na ngũ iria ciacũngĩrĩire thirikari ya ũrũmwe gatagatĩ gake arĩ ta Prime Minister na President Mwai Kibaki. Raila anyitanĩire na munini wake Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi wa ANC, Moses Wetangula wa Ford Kenya na gavana wa Bomet Isaac Ruto. President Kenyatta anyitanĩire na munini wake William Ruto na arerahĩra tabarĩra cia ũthii wa nambere ta waki wa reri ya kĩrĩu ya SGR, ũtambia wa thitima kũrĩ mũingĩ, waki wa mabarabara, kĩgĩna gĩa kũrũ na mangĩ maingĩ. Kuringana na gatiba ya bururi nĩ nginyagia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC yanĩrĩire muhotani wa president kwa ihinda rĩa thikũ 7 kuma mũthenya ũrĩa kura ciaikio.